Hindi iria gwatuthuka murimu na watuika uragwatanio kuma mundu umwe nginya uria ungi na thirikari ikoria muingi kwihotora kuhurana na gutamba kwa murimu ucio ni ihuthira ya o mundu kwihuga na kwambia gwikoa uria ungi angionania dariri ona kana maundu makuhaniriirie na dariri cia murimu ucio. Ni undu woguo aria manyitwo ni murimu uyu kiambiriria-ini ni mekoraga hatikaini ya guthutukanio ni aria matari naguo ta uria murimu wa COVID-19 riu utumite guikare. Kuringana na ngwataniro ya ugima wa mwiri thiini wa thi WHO, guthutukania mundu hindi ya murimu ni kwambia kuona tariwe kihumo kiaguo, kumuikara haraya, kumwiranira kuri andu aria angi ati ni akumagwatia murimu, kana kuona ta andu aria angi a itura riake kana kuria arutaga wira ario mari hatikaini ya murimu ucio makiria. WHO yugite ona gutuika nima COVID-19 nirehete haho gutukanirwo na guoya. Maundu maya nimo maciarite mutugo wa muthutukanio ni gukorwo ati ni murimu mugeni uria urathie na mbere gutwirio kihumo kiaguo na uria uragwatanio o ndumwe na urigitani waguo. Wa keri, andu gwicurania uria murimu uyu ungituma kuhane rucio, na ningi ni uhuthu kuona murimu uyu no ukorire mundu uria ungi no tiwe mwene. Kuma riria murimu wa COVID-19 waniriirwo guku bururi-ini mweri wa 3 mwaka uyu, ni aingi matungitio ruo rwa guikarwo haraya thutha wa gukorwo hihi mahutanitie na mundu uri na COVID-19 kana mathimitwo na makonekana ni arwaru ona kana magakuirwo ni murwaru wa COVID-19. Ni ukuririkana mweri wena itura-ini ria Lanet na Ikuru riria mutumia umwe uria uri magadinoho akorire ciothe ciuragitwo ni aikari itura riu thutha wake gutwarwo keheri-ini ahutania na mundu wari na COVID-19, aikari magikwa dinoho kurehe murimu ucio. Ndoma thibitari ri ndirakire ngikora the community ndirajitikira nona nginya ni maranjurira ona nduka ndingigura. Riu ndagire na meciria maingi muno nginya hagakinyaga handu ngakoraga rimwe ona ndirenda kuigua riu ngigua tururu ukabaga gukua, ngakora handu ngakora nginya rimwe ni ngwendaga kwiyita no ndiganirwo ni ngwiyitaga ngakoraga ngomire the floor-ini. No ni hakinyire handu tondu ni ndari in communication na department ya the health department ino ya Naikuru ri tukiaria muno na ona makeni organizera counseling. O ringi gicigo-ini gia Kandara, Murang'a, mucii uyu ugithutukanio ni itura riao riria maturite miaka yao yothe thutha wa umwe wao kunyitwo ni COVID-19. Riu andu makiambira ta gutweherera o a itura, riu konaga matirenda guka, ciana ciao makiigiria guka, riu tugiikarite uguo na wagagu. Tugeta riu ona ta riu hindi o munene wa bururi ararutaga ndumiriri kana ya kuhinga kafyu kana ndakuhinga, ni turakoragwo ona mahoya ndakahingure thukuru tondu akihingura ri family ciana cia family tocio cigukorwo sige face stigmatization kuria thukuru. Rita na ringi minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akoretwo akira muingi ati murimu uyu nduracagura na gutire mundu utanginyitwo niguo iri njira ya kuhurana na muthutukanio. There is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. Anybody can get it. You can get it, I can get it. And we have said this over and over again. And that's why we emphasize that when somebody is positive, what they need from us is care, empathy. This is what we should be concerned with. And when they turn negative, then we'll welcome them and be happy and pray and thank God that that is what has happened. Guthutukania gutumaga andu mehithe marwara niguo matikamenyeke mathutukanio, ugatuma andu marege guthie thibitari guthimwo na kuraga andu ngoro makaremwo kumenyerera ugima wao wa mwiri. Uhuthiri wa ciugo thuranire iria citaratambia guoya, iria citaronia aria arwaru ati nio macangĩire kurwara kwao na njira ya kwaga kwimenyerera, ciugo iria cironania ati murimu uyu tigwo muthia wa muturire na kwaga kubatithia murimu uyu maritwa ma kuhinyiriria aria arwaru ni mamwe ma maundu maria mangiteithia kuhurana na muthutukanio. Oho, ona gutuika uthuthuria no urathie na mbere na gwikwo gucaria uma wa murimu uyu uria ugwatanagio
na mitaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũwĩthema nĩ makinya mamwe marĩa WHO yugĩte marĩ na wagĩrĩru. Rĩrĩa mũndũ athimwo na kũnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 na agetĩkĩra kwĩyumĩria kũrĩ mũingĩ kũmera ũrĩa atariĩ harĩ we, rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩa mbere harĩ kwambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra, na haha noho mũingĩ ũrorio kwaga gũthutũkania mũndũ ta ũyũ nĩguo kũmũtirithia rũgendo rwa kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.